Gĩtũmi gĩa kerĩ, niĩ kwaria mana nĩ ngũ confess mbere ya Mr. Lamek. Niĩ Wangũnjiri nĩ ngwendete biũ. Biũ. Ai. Aya. Aya. Go, go. Kĩwendo kĩrĩa gĩtagwo kĩa nguvu. Kĩa biũ. Ngakwenda na ngoro yothe, mahũri, mani, everything. Na gatonya ndũretigĩra. Nĩ tondũ wa burden ĩrĩa Ngai agwĩkĩrire. O mũndũ nĩ aheagwo. Kĩguo ngĩkiugire tene. No, kaũndũ gaka ndĩroiga gakwenda Lucy Wangũnjiri. Ndũkwanjĩtie gwetha cai. Njaragia ha gũkoigĩra ngaga. Rĩmwe ngetigĩra gũkoiga, reke rĩu ndĩkoige. Ngai nĩ akũheire burden ya kũhoera bũrũri ũyũ. Ndanakuona kaũndũ kau ndandĩkĩte nĩ ma. Ndanakuona ũgĩcakaya na ũkĩoya mũrigo wa kwenda kũhoera bũrũri ũyũ hĩndĩ ya bũrũri ũyũ wanakorwo na mathĩna. Niĩ ngĩũka Kameme, ndendaga gũka nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ, thũkũme, of course. Hau mũno. No nĩ ndendaga gũka kuona mũtumia ũcio ũhoyaga studio ĩkenda gwakana. Ona ndecirĩtie ngoka njũthĩrĩrie ũrĩa ũkoragwo wĩikarĩte ũkĩhoera bũrũri, ngĩcoka ngĩona studio ĩna mwaki, ngiuga ca kenyambe njikarange ũguo. Nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe ndĩ mwerũ Kameme, tondũ niĩ ndokire Kameme 2007. Kamũndũ koimĩte ona kũu gĩcagi, karĩ kahĩnju karaihu kwanja ngingo yarĩ njũru mũno. Ngĩũka hĩndĩ ĩyo niĩ ndaheagwo tũwĩra o hau twa ibarũa kidogo, ndekaga classified na classified ĩmwe rĩngĩ ũngĩkamĩona nĩ ũgũgĩikaranga kidogo tondũ twakĩrĩ o aingĩ. Koguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire 2008, hĩndĩ ĩyo nĩ ndaheo kawĩra rĩu, hĩndĩ ĩrĩa ndatiga gũtuĩka wa kĩbarũa mũno, nĩ ndaheo kawĩra. Ngĩgĩũka mũcemanio wakwa wa mbere, ndokĩte magũrũ tondũ rĩu ndiakĩrĩ na tũthia, nĩ hĩndĩ ndakĩona kawĩra. Ndokire hunyũkĩte na nĩ ndanungaga thithino. Harĩa ndaikarire gĩtĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo Kameme yarĩ na marĩtwa manene ma presenters. Ĩ nĩ wakiugaga Sabina, Karũngo, Wanjikũ wa Kibe, wa Mũcomba, you see. Rĩu harĩa ndaikarire ngwĩciria presenter ũmwe no ti Sabina. Kĩigua nĩ ndĩranungaga thithino kidogo akĩehera agĩthiĩ harĩa. Na nĩ ma ndingĩmũtuĩra akĩrĩ guo. Ũranunga thithino no umĩre mũciĩ ũrĩte ĩno ĩ. Aya. Combination hiyo. Kuzo unachoma. Akileta nuclear reactor. No Lucy Wangũnjiri wokire harĩ niĩ na ciugo icio no korwo ndũngĩririkana, of course ndũngĩririkana. Ngĩkwĩra niĩ nĩ niĩ, I'm the new guy. Wanjigĩrĩire guoko ũkĩhoera ũkĩnjĩra Ngai arogũtwara kũrĩa wendaga gũkinya. That's what you say. Ta ndora rĩu, nĩ ma ndigĩkinyĩte kũrĩa nyendaga ĩ. No ndirĩ harĩa ndarĩ, nĩ ma. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu no mwaka ingĩũkire gũgũ celebrate evangelist. Wa mũthia, mami witũ nĩ mũhunjia. Nĩ ngũririkana ũkiuma Nairobi ũtigĩte maũndũ maku mothe ũgathiĩ kũrĩa gwitũ gĩcagi gwĩtagwo City of Angels. Na ũkamũhe surprise ona ũmũthĩ atũragia ũira kanua. Atĩ nĩ wathire na ũkĩmwĩkĩra kaũndũ. Ngai akũrathime mũno. Kũrĩa Ngai aragũtwara nĩkuo kũraya, na niĩ ngũtũra njũĩ atĩ we mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe Danieli wa matukũ maya tũratũra. God bless you. Powerful. Thank you so much. I think